Shera inirea kigande ke iria gia thirikari mwena wa Dadora guku Nairobi ne Mũnini wa President Gachagua anyitirire ati ũrĩmi wa iria uri mathabu ni ma sector iria thirikari irenda kwarahura. The government aims to double processed milk to about 3 million liters a day for higher returns to the farmer. In return, this will double to 8% the contribution of the milk subsector to our national gross domestic product. Mũnini wa President atetirithetie ati mũrĩmi akoretwo akĩagagio ni tũrĩa nĩme, tũrĩa tũingĩrĩire mĩtaratara ya thũgũrĩ ya ũrĩmi, ĩndĩ tũtihutanagia na tĩri kana mahiũ, noguo tũtũire twĩhũnĩtie na thigino ya mũrĩmi, na gũkĩrĩ ũguo thikũ cia waganu ũyũ, augĩte ati nĩ ikinyĩte mũthia. Unajua hii sekta ya maziwa ilikuwa imelaliwa kabisa na conflict of interest and state capture. Kama kuna sekta iliumia kwa state capture, ni hii ya maziwa. Hii KCC walijaribu kuua ikakuwa ngumu. Kama wangepatiwa nafasi, hii haingekuwa imesimama. Kuibaibi ya magetha morimi, Mũnini wa President no ongereire ati thirikari ina mũbango wa gũteithĩrĩria arĩmi kũhĩmbĩria ũtaaramu wa kĩrĩu wa ũrĩmi ũrĩa nĩ hamwe na ũhũthĩri wa mĩtambo na macini ya kũhũthia ũrĩmi na ĩcoke yarĩre mĩtaratara ya kũgirĩrĩria gũthũka kwa magetha nĩ kwaga njĩra njega cia kũmaiga metereire gũkinya thoko. Safari yetu ni rahisi, ni kutoka 52 shillings per liter kwa shilingi gapi? 60. Alafu vile waziri amesema tariki 5 mtu apate haki yake on 5th. Thutha wa kigomano kĩa ũrĩmi wa kahũa kĩrĩa kĩraharĩrĩirio kaunti-inĩ ya Mĩrũ, Rigathi augĩte atĩ thirikari ĩrorete kaunti-inĩ ya Kericho kwarĩra mĩtaratara ya gũcokia riri wa ũrĩmi wa macani, na thutha ũcio kĩgomano kĩa iria gĩtabanio, na erĩte arĩmi atĩ ĩno ti mĩcemanio ya ũteti, amu umithio wa maũndũ marĩa marathugundwo ũkuonekana ica-inĩ ikuhĩ. We'll also hold the dairy subsector reform conference in Nakuru soon to consolidate feedback from key stakeholders for inclusivity. Some cartels may even be in government agencies. We'll spare nobody in our push to make farming a profitable adventure. Geri Fotera, Inoro TV, Jetagwo Waweru, Wanyabura.